Mbere ya bũrũri wa Kenya kũheo wĩyathi nĩguo ndemu ĩno ya Gateithanwa yenjirwo nĩ mũkoroni, na thutha wa mũgũnda ũyũ nĩ woirwo nĩ thirikari na gũtuo thukuru wa ũrĩmi. No kwa mĩaka mĩingĩ ndemu ĩno ĩkoretwo ĩtiganĩirio, ĩndĩ thirikari ya kaunti ya MURANG'A nĩ ĩrĩga gũtheria hĩndĩ aikari merĩga gũikia mateta o igũrũ wĩgiĩ ikuũ iria cionekanaga ndemu-inĩ ĩno. Ĩno ĩtũrĩte ya ũrĩmi, na ngwĩciria na maithe maitũ na maguka maitũ makĩhingĩrĩria ndemu ĩno, kana ĩkĩhingĩrĩrio matũrĩte mokĩte kuonio ũrĩmi gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ. Ti mũndũ ũmwe kana erĩ manoragwo na gũikio haha o gwata andũ kwĩrutĩra muoyo ndemu-inĩ ĩno. Njĩtĩkĩtie ndemu ĩno nĩ tũninĩire andũ aingĩ mũno. Wa mbere he mũtumia no ũngĩ tũrutĩte handũ arĩkũ, ngakĩrigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ndemu ĩno na yarĩ hingũre nĩ kũhingwo yahingirwo tũkĩrega kwĩrwo tũmĩhingũrĩre thiĩ. Ndemu ĩno kuma hĩndĩ ĩyo niĩ na nginya kwĩmenya gũtirĩ mwaka o mwaka itaiguaga tũtiagaga gũte muoyo wa mũndũ. Twatũngwo nĩ mũthuri ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie kũinaina na kwĩyarĩria thutha wa kũmenya atĩ nguo iria cirutirwo ndemu-inĩ ĩno nĩ cia mwanake wake ũrĩa wanyuire kagera o kiumia kĩhĩtũku na makoretwo makĩmwetha hatarĩ umithio. Rĩu niĩ ngĩkĩrora nguo rĩo na ngorwo ndirĩ na exception nene rĩ, rĩrĩa ndona mũcibiri na mũcibiri wĩ hau, rĩu niĩ ngũkinyia ũhoro ũcio hau njeterere itua rĩo rĩa watũmbire. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.